Good morning. Yes, morning. Kwero atarushi. Uhoro waku. Kwega muno gutire na Nĩ ndĩreka ũru. Na njĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Njĩraga andũ kĩheo kĩa muoyo rĩ, nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe thĩ ĩno. Maya mangĩ mothe kĩa wongerere ũgima wa mwĩrĩ, wongerere wĩra, wongerere arata, wongerere family, wongerere nginya community na nginya bũrũri. Ici ciothe nĩ bonus. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga mũndũ agĩheo ici ingĩ ciothe nĩ gũkorwo arĩ muoyo. Nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho o gwakĩa. Tarĩu nĩ atũhe mũthenya mwerũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikara mũthenya ta wa ũmũthĩ, mũthenya wa kana, mweri 20, mweri wena. Na nĩkĩo tũraiga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. O harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri. Good morning. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩna. Ũguo nĩ kuga mweri 20 wa April. Na nĩ kuga atĩ twatigia thikũ 10 naguo mweri ũyũ wa kana ũinĩkĩrĩre tuinĩkĩrĩrie kĩrĩa tũtaga a third of the year. Mwaka ũyũ maũndũ maku makoretwo mahana atĩa. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa thigũkũ ya Eid Fitr, koguo rũciũ watwaga handũ kanorie karĩkũ twathiĩ. Na ngakwĩra mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. O ũrĩa wothe ũreka nĩ tũkwendete mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũciũ. Na kama irarĩ kũrĩa Kũmũthai Boys kũrĩ kũndathomeire. Nĩ mara launch kĩndũ gĩtagwo strategic plan ya kũgeria gũkĩrĩria thukuru ĩyo ĩkinyĩre level ya Giants. Tondũ maraigaga potential ya mena nene muno. School principal ugwitwo Eustace Njeru na deputy wake ugwitwo Mr. Thuku. Na rĩu thikũ ici gũkorwo na deputy ĩrĩ. Nĩ kũrĩ deputy wa administration na deputy wa academic affairs. Tondũ thukuru ĩgũkĩria arutwo 1,000 it means nĩ mũgũkorwo na principal na deputy ĩrĩ. Maranjĩrire wacokarĩ. Woe guoko gwaku ndukamwĩre na kanua ũmwĩre good morning Kamau. Good morning. Icio nĩ cia kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ya Kũmũthai, aciari na arata na maranjĩra ndacoka mũthenya wa ũmũthĩ ndigĩra ndageithia Kamau. Nĩ ndaciamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno na kwĩnyihia kũingĩ na thengiũ nĩ ũndũ wa ngeithi icio mũratũmanire Mr. Njeru na Mr. Thuku kũrĩa Kũmũthai Boys na aciari na community yothe wa Kang'ethe nĩ amũkĩra ngeithi nĩ mũkenu. Asante. Hangĩgakorwo na ũndũ ũngĩ rĩ ũkoniĩ kĩrĩa rĩ Nĩndũ ũrĩa maũndũ maritũhĩte rĩ ngeithi icio ciamũkĩra cia ithĩrĩ nĩguo ciamũkĩra na oho ngamũkĩra ona cia Njoka wa Gĩthũngũri Dairies na thengiũ mũno Mr. Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Very good man. Mungu akubariki. He's a very good man. Yes, he's a nice man. Rĩu Njoroge rĩ ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara Tetu kwa Wandeto nĩ egũka haha atũhe ndeto na egũtũhe ndeto cia Tetu, ndeto cia kĩrĩma-inĩ na ndeto cia bũrũri wĩtagwo Kenya. Na ũmenye Wandeto bado nĩ ekĩte ũhoro wa mathabu, koguo no mũrie maũndũ mahana atĩa kĩmũikarĩre wa mũhuko. Nĩguo na nĩ ithaa rĩa igĩrĩ tũkona ndagĩtarĩ gynecologist ũgwĩtwo Ngatia. Tũkwarĩria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo endometriosis. Endometriosis nĩ mũrimũ ũkoragwo na atumia maiguaga ruo hĩndĩ ya kahinda kao kana kuura mũno. Ona nĩ ndereti ũkorwo nditũ no tũkorwo na gynecologist tagwo Dr. Ngatia. Yes, kama ũngĩrora kabica karĩa kĩa Daily Nation page ya mbere rĩ front page rĩ no ũhũte no wĩigue thuti ya kũrĩa gathamaki kwanja gatarĩ thubu komũ nĩyo ĩtagwo dry. Ino tũgeta dry. Alafu gagatinangĩrio tũnyanya wega mũno haha igũrũ kaũndũ keho nyonaga reke ndige kwendos haya na gakima you're funny. Go on. Na gakima ke hau na ndona tũtarĩ tũmanagu kana kunde nĩ twa kienyeji no tũkorwo timũrenda nĩ tũmanagu arabu harĩa nĩ ndĩrona nĩ hahetwo rĩrĩ ĩtagwo atĩa kachumbari hena nyanya ĩno ĩngĩthia kũhana hoho ĩno nĩ hoho na guacamole na guacamole ka avocado ke hau rĩu gaka nĩ gathani mũndũ ũngĩkerorera ũguo aigue wahũta nĩ kũrĩa thamaki nĩ ngiaga mũno kwanja rĩrĩ twaria na ndora turia na thamaki manjira ndirahinyia no urarora aratigia kanyamũ kahana no arikana gabuku tothomaga safari gakoragwo nyawirite thamaki gatigia ga skeleton kuma mutwe nginya ona kwandu mamĩrĩaga ũguo na thamaki nĩ irio njega mũno mũno rĩu tũrakireherwo mbica haha mũno na nĩ ngima ya tũma
tondu ni twerirwo mutu ni ukugwa ni ugwete kumwe no kungi nduri uragwa no president ugite atiriri kiumia giki na kiumia tigethiru kwaria ma koguo hari ona matuko na kuratuka kwe 1 mila already arrive agimati marajia kwedia arrive so riciore cigukori kiuria atiriri aya gikamararuta ku one haya ndeto icio ingi ciekirwo ni ngatheti uyu wa Daily Nation ri ni mawatho maraukire makuritaritohia kuria macukuru-ini na muno ni thutha wa ciana gukua ciana ithatu na mwarimu a cukuru uretwo Sacred Heart Mukomo Girls High School kuria Kakamega County kuratwikire makwire ni undu wa food poisoning riu gwatuika atiriri wa githiji na ndono ari undu mwega cukuru ciothe ciandike at least one nurse cukuru ikoragwo na nurse niguo that is number 1 nurse ni muteithiriria warigita handu muracemania muri andu aingire atiagaga mundu wina gathina wake etiguo haya gukorwo na nurse number 2 gukorwo na food inspectors yo ni point ijaga muno food inspectors andu akurora kiria ciana iraria na riu ni murigo bado wa thirikari thutire thirikari irarora hora wa kiria wa maundu macio ni mawira turathondeka ni mawira ha turakirieti aiko cukuru na ciana ta kwanyu kwa muthai ngiri imwe ri no uroraga kiria mariaga very good ni wiko na kitares but now food inspector mundu trained na mundu mutheruma ti mundu umena ku na imira na homa ciake thaburia-ini ni mundu kiria mutheru na kirona cia iguru muno cia utheru na nginya thani iria arutwo mararira mundu mwana akani guthambia thani yake wega na gikombe giake wega no horo wakwa contamination akarora irio icio kuma ciarehwo cukuru ni supplier kuria ciaigwo uria cirarugwo uria ciraihurwo maundu macio mothe mandikirwo mundu wa kurora I support haya kwina maundu mage mari ngatheti-ini ino 1 Babu Owino mbunge wa Embakasi East kuringana na jaji ri kana mucirithania ri kuratuika ena cira wa gucokia tondu ni muthitange ni undu wa kuhuthira mucinga wake uru akiratha DJ wetagwo Evolve na ni agurarire muno o mweri wa Januari 2020 yo ni miaka 3 kashiro turaga atia justice ni ikaraga no reke ngwire will of justice ndire itherũ yatia gukayukaga kahora ithia ni githikire githia kahora na nikihinyagia haya iyo ni Daily Nation the standard ri ni arajera undu itaranyita the standard iratira no nation yo yatuma nyaje venyite nikiyatuma erwo iratuika aretwo Uhuru Man was paid 415 million for advice Uhuru Man ni mundu marito makene Uhuru Man asha is a man who was no murata ndikani murata kana mundu ya Uhuru gatheti ciego caririria riu kuratuka Uhuru Man no tiretwa rĩake ni John Igomi ari hiro ciringi milioni 400 niki ati ni atara thirikari uria thirikari ekwendia kwenderia shares ciao kiria ikugura shares kuma gwi Telecom nake mubunge wa Moro gwitwo kurio akimania roka na ciuria kari muno aramuria atiriri muthuri ti John Igomi what is it that you exactly did that warranted such kind of payment ugiriho atia bilioni 400 mundu gwitwo Ngumi don't you think you are paid a lot of cash belonging to taxpayers ndurona tata kama witwa kurihire mbeca nyingi deep inside your heart ngoro-ini yaku gitina do you think the money is commensurate ndikanigurita mukago with what you did ni wiciria mbeca icio twakurihire ni ciganene na wira uria waruta guikara thi tu gatara we cirithia we itaka mucemanio ri ngoro-ini yaku gitina ndurona twakurihire mbeca nyingi ukira uria kwagirire aramerire asha I was paid because I am smart yes I was paid because I'm smart. Yes, nikio ndari woge wakwa milioni 400 guikaria thi andu kamataro kamera niko ino gurai kana mutikagure one icio ni ciugo njiganu tondu ni ci wahana motaro uriho mbeca iriku you don't need icembe utinde mugunda ugicimba Njoroge milioni 400 guikaria andu thi ukamatara because you are smart kona yori hagwo guku niki tare Kamau because you are talented it is okay but 400 million ini
Kamau, do you know what is 400 million? Nitiramenya uri oroiga milioni 400 ndena eka cigana Kiambu. Ni wira uriko cio ngiruta? Iwe wagutara thirikari. 400 million. Yes. And to make the matter worse, you are whose ally? Uhuru. And who was Uhuru at that time? President of the Republic of Kenya, the 4th President of the Republic of Kenya, and the son of the founding father of the nation. Yeah. Yes, and the most popular man in Africa, and the most loved former president. Most loved. Former president. Okay. Yeah, and the kingpin of Tulomere Mohoro, Nadina Ndosi. Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania thi. Munini wa president Rigathi Gachagua ni ahenete mukana kuri endia na aguri a njohi njikirire mukana undu umwe na dawa cia kurebia mwena wa Gicũa-inĩ, akiuga thikũ ciao ni ndare. Akĩrĩ hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Mombatha, Rigathi augĩte nĩ gũgũkorwo na kĩgomano kĩa atongoria honge-inĩ cia wathani cia kwarĩrĩria ũrĩa wendia wa njohi ici ũkũninwo. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Bara-inĩ ya kũbĩtana na wendia na ũgũri wa njohi itakinyanĩirie ikĩro hamwe na ndawa cia kũrebia, munini wa president Rigathi Gachagua augĩte nĩ ũndũ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩire na ĩtigwĩtĩkĩra ciĩko ici ithiĩ na mbere. Kweli ni kwamba hapa pwani tumelemewa kiasi kikubwa kwa mambo ya dawa za kulevya. Kwa hivyo hivi karibuni namwambia RC tutaita mkutano hapa katika pwani. Rigathi augĩte thirikari ĩkũbinga marima marĩa indo ici cia wanangi igeragĩrio na arĩa maciendagia nao makaririkanio atĩ cuma ciao irĩ riko. Unauzia watoto ya wenyewe madawa ya kulevya, wewe unaendelea kutajirika, kujenga manyumba, kununua magari na mandege, kuficha pesa ng'ambo, unaumiza watoto ya wenyewe. Wakati umefika tuongee ukweli. Akiaria bĩndĩ ya kĩgomano kĩa anini a magavana Gĩcũa-inĩ, Rigathi orĩtie atongoria gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria mũingĩ na gũkorwo maitho kũrĩ arĩa maratabania ciĩko cia wanangi kũrĩ andũ ethĩ. Kwa sababu wao machifu wetu wanajua nani nauza madawa. Wanajifanya wajui lakini wanajua. Wanajua wajui. Hao mausi Yesu wanajua. Hivyo mimi nitakuja hapa ninawakalia. Munini wa president orĩtie atongoria arĩa mekinyĩtie kũgĩa na ũrũmwe nĩguo gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Ni wega muno Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iranĩire kũnyihanyihia mũigana wa irabu cia njohi matũũra-inĩ. Kũringana na commissioner wa kaunti ĩno Patrick Mũkuria, nĩ mombĩte kamĩtĩ ĩrĩa gũthũrima ũheani wa license cia wendia wa njohi. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu kamĩtĩ ya hunjia ĩroria ĩgiritanio na bara ya kũhikia ũnyui wa njohi. Njenga wa Mbui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thikũ nini thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua gũtabania mũcemanio na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya kwarĩrĩria mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro, kaunti ya Murang'a nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio wa kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa mekũgirĩrĩria rũrĩrĩ kũninwo nĩ njohi kaunti ĩyo. Ũndũ ũngĩrora ũrĩa kũhana twĩna mbaa nyingĩ gũkĩra ona mathukuru. Na nĩ ngwenda ta rĩu kahinda-inĩ gaka twĩna mbaa makĩria ma 2,200 no na arĩa morĩtie nĩgetha manjie wĩra wa mbaa rĩu kahinda-inĩ gaka application twĩna ta 3,000. Commissioner wa kaunti ya Murang'a augĩte nĩ mbũ ĩrabatara gwĩtĩkwo na mĩtũkĩ, akĩheana mũhano wa ũrĩa matũũra mamwe kaunti ya Murang'a mena irabu nyingĩ ona gũkĩra thukuru. Ũngĩrora kũndũ ta Kahuro twĩna mbaa 218 na twĩna primary schools 70 na secondary 42. Kwoguo ona ũngĩcombine primary na secondary citingĩkinyĩra namba ĩrĩa ya mbaa twĩnacio. Atĩ tũrĩa ageni endia njohi no ũrĩa njohi ĩrendio kana ũrĩa ĩrahũthĩrwo na ũrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa kaunti nĩ ũhoro ũrarehe kĩeha mũno nginya kũrĩ aciari, na thĩinĩ wa gĩkuũ nĩ tugaga atĩ rũtarĩ na tũcaũ nĩ gũthira rũthiraga.
aya magithiaga na mbere nakuo kaunti ya Kiambu, ahunjia rungu wa ngwatanĩro ya kanitha cia kĩroho maugĩte nĩmekũingĩrĩra harĩ kambĩini ĩrĩa ĩrugũrĩtio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ cia kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi. Anake aitũ na airĩtu aitũ kũingĩra makĩaragia ũhoro ũyũ nigetha njohi ĩno ĩhuke kaimana. Atwĩte ithuĩ ta kanitha tuhote kũmũteithĩria kũingĩra kũrĩa macinani, tondũ kũrĩa macinani ithuĩ nĩthuĩ tũkokuo. Marauga nĩmekwĩranĩra kũrĩa njohi cithondekagĩrwo, na oho makera thirikari cia kaunti mateanĩrie marũa mothe ma cienderio cia njohi na kwarĩra werũ ũheani wa marũa mangĩ kũringana na watho. Na ithuĩ tweta atongoria kanitha nĩtũkũwaka hand in hand na thirikari nĩgetha tũ-ensure na nĩtũkũria acirika aitũ na andũ aitũ thĩinĩ wa icagi-inĩ tutikae kũhithĩrĩra. Tũrarĩrĩra thaa ici tũrarĩrĩra rũrĩrĩ Mount Kenya, koguo nĩ tũrenda mũno gũcaĩra twana tũrĩa tũrakũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ wega mũno Jenga wa Wambui. Kũrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo na ũnyihu wa waru gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa mbegũ cia kũhanda kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mahanda gĩgĩthiaga na mbere. Kũringana na kanjũ ya waru, ũnyihu ũyũ wa mbegũ cia waru ũcũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ kũragĩte kana nĩ kũrarĩte ihinda iraya, na arĩmi anini nĩo mahutĩtio mũno nĩ ũnyihu ũyũ. Rĩrĩ mbura ĩthecete thĩ thutha wa riũa inene, arĩmi a waru ta arĩmi arĩa angĩ macokete mĩgũnda-inĩ na kĩo na mwĩhoko mũnene, no aingĩ ao nĩ marakaya nĩ kwaga mbegũ nginyanĩru cia kũhanda na harĩa cioneka itiragũrĩka. Na thĩna mũno tondũ mbegũ ndĩroneka, rĩu harĩa mũndũ arathiĩ akona rĩngĩ cia kũgũra arona tũnini na ciĩna bei ya goro mũno. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ andũ rĩu metereire maitĩka mamere, rĩitĩka rĩu rĩgacoka rĩmunywo, rĩitĩka rĩcoka rĩtuĩke mbegũ. Thoko-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, Titus Mwaniki, ũmwe wa arĩmi arĩa meyendagĩria magetha mao, aratwĩra na harĩa arĩmi nĩmo makoragwo meigĩire mbegũ ciao cia kũhanda, rita rĩrĩ nĩ marundĩirwo. Mbegũ icio nĩ ciendirio ciothe na imwe tũkĩiga store, na iria tũigire store imwe cigĩbutha, na nĩ ũrĩa dry season yathiĩ ĩgĩkorwo ĩ nene rĩ, makĩrĩa imwe tondũ wa ng'aragu. Rĩu thaa ici mbura ĩrokire, gũtirĩ mbegũ cia waru. Ũnyihu ũyũ wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda wĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya waru bũrũri-inĩ wa Shira Kaguongo, akiuga thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ gũkorwo nĩ kũrarĩte ihinda iraya. Nĩ ũkoretwo na wagi wa mbura, na tondũ waru ĩkũragio, mbegũ cia waru ĩkũragio ta waru nĩ ikoretwo ikinyiha. Bũrũri-inĩ kambuni 24 nĩcio hĩtũkĩtio gũkũria mbegũ cia waru, 5 ciacio igĩkũria na gĩkĩro kĩnene, na ona kanjũ ya waru ĩkĩrutithanagia wĩra na kambuni ici matihotete kũhũnia mabataro ma arĩmi othe. Nĩ tũraboco kũmacokeria mbeca tondũ kũrĩ maroka, andũ aingĩ rĩu nĩ marahanda waru mũno na mamenyete, maroka makagũra waru o rĩmwe, large scale farmers. Aingĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ arĩmi arĩa anini, arĩa nĩo moete gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi othe a waru gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa nĩ gatagatĩ ka 800,000 na milioni 1. Tukĩaragia ũnyihu wa mbegũ rĩ, nginya bataraitha yo yenyewe tondũ 6,200 nayo mbegũ 5,000, ndikuona mũrĩmi wa small scale farmers akĩhota kũrĩma. Kwagĩire na mbaa, na ya kwagĩa mbaa ĩyo nĩ yacinire waru iria ciothe twahandĩte. Koguo arĩmi maratigwo matarĩ kĩndũ, maratigwo matarĩ waru na matarĩ mbegũ. Rĩu kĩmera gĩkĩ kĩa mbura ĩno ĩraurire rĩ, njuge tũbegũ tũrĩa mũndũ arĩ natuo kana tũrĩa wagĩthiĩ waheo rĩ, nĩtuo mũndũ arahandaga, na nĩ ĩrĩa ya tene ndĩrĩ kĩndũ ĩrauma. Ihinda-inĩ rĩrĩ waru ũrĩa ũrĩ thoko-inĩ nĩ mũnini, gũgĩtuĩka ũmwe waguo ũrehetwo kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gũkorwo arĩmi a waru matarĩ na mbegũ njiganu cia kũrĩma kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũronania thĩna ũyũ wahota gwakĩrĩria. Nginya rĩrĩa tũkũhanda waru nĩrĩo mbegũ cikaingĩra kĩndũ mweri-inĩ wa kenda-inĩ, koguo nĩ kuonania ũnyihu ũyũ wa waru wahota gũthiĩ either more than 1 year. Ona rĩu kacuku nĩ 250, koguo ndona nĩ 2,500. Mbegũ nayo nĩ ĩgũkorwo ĩmo. Ũrĩa tũrerĩgagĩrĩra andũ mekũhanda waru nĩgetha cigũe rĩ, nĩ tũraigua guoya tondũ nĩ tũrona nĩ gũkorwo kwĩna ũnyihu wa waru. Hamwe na gũkorwo kũrĩ na bata mũnene wa gwĩkĩrĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũiga waru ihinda iraya, arĩmi no maratarwo kwĩbanga tene, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria athondeki a mbegũ gũkorwo na mbica theru ya mũigana wa mbegũ iria irabatarania. Na agreement MOU na arĩmi na seed producers matuigĩra gĩcunjĩ kĩigana ũna, no nĩkĩo gĩtanaigana.
waru nĩ ũcangagĩra itemi rĩa bata harĩ kũhũnia bũrũri, kuona nĩguo wa kerĩ harĩ irio iria irĩagwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mbembe, na ningĩ ũrĩmi ũyũ no ũturĩte mĩeke ya mawĩra na njĩra itiganĩte kũrĩ andũ matanyihĩire milioni 2,500 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie na tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ barabara ya kuma Magadi gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kana kuma Bomas gũthiĩ Magadi nĩ gũkorwo ĩkĩaramio. Icio nĩ tũkũmenyithio nĩ Mwangi wa Maina. Twacokereria reke twambe tũikĩrie. Nigetha ũherithie ũrĩa ũtahĩtĩtie. Niĩ ndĩ mwena wa run bill, ndirĩ wa maya. Maya marekĩka, no mogwendaga mahanĩke. Ngwendaga prati ya kweherere, nigetha nani hote gũgũkuhĩrĩria. Nĩ ngwendete? Nĩ njũĩ baba. Nĩkĩ ũraiga ũguo? Nĩ ndiũĩ gũkama. Ũtoĩ amenyaga onio. Niĩ beti ndingĩkama. Niĩ ndingĩkama. Gũkama. Ndĩna ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩa gwa therapy, no mĩrĩra ndĩna andũ aingĩ manjetereire. Yuko huku ndani. Mama fungua gate. Kwa nini hataki kufungua? Ndiracoka kugwira riu thaa icio ngo ndirarutithio mawira mothe ndiramahurira nie mundu no arakare no githe ndiakwiraga mami ukona tari kumena ngoragwo menete nginya kago marokauga ni ndiramuonera na mami riu nona maundu maria mokite ona mugunda ndwacoka guthi ndatwa mugunda ona rugiri ruru Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na irio. Thirikari nene kũgerera rũhonge rũrĩa rwakaga na kũramata barabara nene nĩruo KENHA nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwaramia barabara ya kuma Bomas gũthiĩ Magadi ĩrĩa hĩtũkĩire taũni-inĩ cia Rongai na Gĩthĩria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na ngari. Onjoria thoko-inĩ ya Kware arĩa mekũhutio nĩ waki wa barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kajiado kũmaharĩria kũndũ kũngĩ gwa kwenderia nĩguo mahe mweke waki wa barabara ĩno. Mwarikiti wa mohoro gwitũ Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Olelenku, mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo hamwe na maabitha kuma rũhonge rwa waki wa barabara KENHA macamanĩtie na onjoria thoko-inĩ ya Kware gũcirĩra ũrĩa megũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya ũthũgũri kuona nĩ mekũhutio na njĩra nene wona waki wa kwaramia barabara ya kuma Bomas ĩtuĩkanĩirie taũni cia Rongai na Kiserian wambĩrĩria. Twauga mbere ya barabara ĩtanahĩtũka twambe tũikare nao twaranĩrie tondũ kũrĩ andũ me thoko ĩno amwe nĩ graduates angĩ marathomithia ciana ciao na nĩ kuga atĩrĩrĩa thoko ĩno yothe ĩngĩherio at one day rĩ nĩ kuga cioneki cia andũ aya ciothe rĩ nĩ cioragwo cioneki cia ciana icio mena cio rĩ nĩ cianinwo ciana iria cukuru itigũcoka gũthoma iria primary itigũthoma rĩngĩ megũkinya mathomo mao hau rĩu koguo tũkehoya thirikari mbere ya ĩtanamba gũthiĩ na mũbango ũcio yambe yũke thĩ tuikare twaranĩrie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota gwĩka thĩinĩ wa thoko ĩrĩkũ na ũrĩa tũkũhota gũikara tondũ matikũhũthĩra space yothe matũre space ĩrĩa marahũthĩra nĩgetha wengĩ tũhote kũmutilize ithuĩ. Onjoria gũkũ marenda makĩrwo thoko matarĩtindaga magĩthamathamio ta ũrĩa merĩirwo nĩ thirikari nene hĩndĩ ya kambeini. Tondũ nĩ njũĩ Ruto our president nĩ mcha Mungu nĩ mũndũ wendete Ngai ningĩ mwĩhoya mũno thoko ya twĩrĩire haha ya ngoroba-inya mbere ya barabara ĩyo ĩtanambĩrĩria kũruta wĩra ambe oke atuonie na twakĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ wĩra na mbere na barabara ĩgĩthondekagwo rĩ tũrenda andũ aitũ maikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkweherio biacara-inĩ yake no nĩ tũkũmahoya tũrutithanie wĩra nĩgetha tũhote kũmathondekera environment yao ya kũruta wĩ. Rũhonge rwa KENHA rugĩte nĩ rũkũgĩa na cikaro makĩria na onjoria aya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ũmwe wa worĩrwo nĩ kĩwanja kĩrĩa mathagĩra ũboco wake thoko-inĩ ĩno ya Kware. Onjoria ya merĩgĩrĩirwo gũthamio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Wakati Kenya watakuwa na implement mambo ya barabara wasigetie sheria ya nchi wasikuje kudhulumu haki ya Wakenya because kila Mkenya ako na haki
kufanya biashara. We are assuring the public of our continuous engagement with the relevant stakeholders. Hakuna harassment itatokea, maendeleo itapita na watu wabaki na kwaramia kwa barabara ya kuma Bomas guthie Magadi kweregereirwo kunyihanyihia muhatikano wa ngari na andu. Gavana Joseph Ole Lenku akiuga nigo kuhuthia ukinyaniria na kwadandura biashara matauni-ini maria barabara ino egereire. Na tunafurahia kama serikali ya kaunti tukiona mkono mkubwa wa serikali kuu. Sehemu yetu ni sehemu ya biashara kwa sababu mazao mingi yanatoka huko ndani na yanaeletwa hapo. Kajiado inasaidia kulisha Nairobi. Na pasipokuwa na usafiri mzuri inakuwa vigumu sana watu kufanya hiyo biashara. Oho Gavana Lenku ni aruguretie waki wa barabara retwekaniria matura matumaini Helena Ongataruga iginya Ole Kasasi iria koretwete kugereka ni guthukanga. Retwa na thina muingi no kabara karakoragwo ge kanini riu ngari kuhituka rimwe ciana ni irathie thukuru ugakora kwina accident. Riu ni twakena no tujira ni gutwika at least ni gutwika jarie kiasi. Inde kwaura ri customer cioka ri tutingigicikua tondu ona customer oka ri wa muguithia ri riu iyo ni hathara nginya kuriwe na nginya kuriwe gwakwa na gwake tondu ndingimukua ringi ariukaga ndora stage akauga mundu ni agoithi no ti kwenda goka ni ndu barabara ni njo. Kwaramio kwa barabara ya Bomas nginya Magadi ni gwegie miena iri weregereirwo kuoya ihinda ria miaka 3 handu-ini ha Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Niwega muno Mwangi wa Maina ni ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri uguo niguo mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 3 cia rucini haria hothe uri ringi ngwire good morning na nitukwendete muno o haria hothe uri no uria wothe ureka. Hi Mr Njoroge guku guothe no Inooro TV na guku nikuo gutaimagwo guku ni kundu gugwitwo atia ni kundu gugwitwo Gatumbiro Tetu Nyiri oni mundu gitwa Meja Samuel wa Ng'ombe na ku Gatumbiro Tetu Nyiri wake na muthiri wa murata witwo gwitwo tumwitaga Alex Gathi wa Tanelop. Salimia yeye sana igaga hello sir. Haya mundu ngeugaga hello sir na ngethege hello sir ni mwalimu Jago ni gaithika muno muno na ndiona sasa tandi tugatinda kuria kwanyu kundu gwitwo Kigumo. Haya mundu gwitwo ndamugeithia muno Njoroge na Kamau ndi marĩira geithika muno mundu wa gwitwo Charles wa Sabasaba geithika ni ndaona uria urauga mundu gwitwo Teacher Karanja witaga Ria Vice Finest geithika muno na kuria bai wanya na muthiri witagwo Njuguna wa Runana hau duka-ini cia Ria Vai. Salimia yeye sana Bidan Kamau wake unit geithika muno na wanya na muthiri murata witwo gwitwo Gratom umugeithia muno mundu gwitwo Thomas Kimari. Ndamugeithia muno na ngeithi cia wendo wa Mwathani ndiramwendera muthenya mwega ndona kinjira ritwa riaku mana kavoga kanjira ritwa riaku nigetha tugigutambure o haria hothe uri. Haya ingithie haria Facebook ni nguona andu maiganona nigetha nao tumatambure na ngwambiria na mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune Kamau wa Chapo Charles Mwangi wa Gateru aranjira kuri Sky Villa mundu gwitwo Charity Jerry we Maua mundu gwitwo wa Keiro Murera Kibo geithika muno kuria Murera Kibo asante sana mundu gwitwo Maina Kifogoyo ukoragwo kuria Webuye Town na Kamau Mpesa geithika ina mugeithike udumwe na mutu Emily Sam Kamau wa Mwangi na Njuguna wa Muthiru. Reka Kamau nake ahuti andu maiganona nigetha tucokererie na maria mari gathiti-ini. Niguo thengio muno ntwageithio ni Charles Warahoka kugutigiriga muno no ndigwo kikugweta tothiete kuo njiguaga Murang'a na Nyeri no sawa riu Warahoka ni agitugeithia na ndari na uru arotira tondu rucio ni holiday ri tutigoka ri no tumwethe nundu wa kahutiro hwaini. Mundu ucio ungi watugeithia ni mundu witagwo Kinando Kinando athomaga kanitha wa PCA kuria Ruiru Township Hilton West District ajira kama ugeithia no geithia Njoroge ndiramwirorera kwitukira Citizen Digital na aratuona wega muno. Ngeithi icio ingi cioka rucini wa githĩnjĩ ni cia mundu witagwo Moi wa Tours ari kuria Gatong'ora ni Paul arenda kuheana kuri family ya Anthony Mwai ni kwehererwo ni maitu wao uria kuhurukio muthi kuria Kagio county ya Kirinyaga. Pole sana. Ndagitari Paul Keficho ni atuma ngeithi na timutugo wake gutuma ngeithi na andikite yo no atuma auga athuri thai kirume nyambo bururi wa Mumbi na Gikuyu twendane ruriri ruthereme muthenya murathime. Uceni Dr. Paul Keficho rita riake ria mbere kunyandikira message na Gikuyu
tie ndona andikite na Gikuyu ndio ramuri ati ndari high net individual anyandikagira cina Githungu ni rita rĩa mbere kuona andikite na Gikuyu no ni akiandika message njaga nigoda kugeithia MC Ngaruya MC Ngaruya ni wa kuria Tigoni kuria Limuru geithioka muno mheshimiwa Ngaruya na family yaku na ukinyire o hau ukinyeire Buru wa Mureithi ari okuria University ya Nairobi ni atugeithia rucine na tukageithika nyumba ya ndahiu bio ya University ya Nairobi ni wamiona ile ya ndahiu bio ikoe ndamiona haha mukaine wa Norfolk opposite Buru wa Mureithi ungigathie kuo ni ukamukora ukamugeithia muno ni kwarutagira wira University of Nairobi Buru wa Mureithi geithia karucine Buru wa Mureithi Nyokabi wa Eastern atugeithia ndageithika muno Nyokabi ebere muno kuria Nyeri na Murang'a Nyokabi wa Eastern ako sawa kabisa mundu ucio ungi gutuma ngeithi cia kerucine na mundu ogwitwo arajira kama ugeithia Njoroge the katurorio mutu etagwo King'ori Kamuteini na Richi wa Kiharo CDF kuria kwa mheshimiwa Dede Nyoro onake no atugeithia rucine twageithika rigu cia twambe twikire tugicokeria tukora maria mari ngathiti-ini iria cirauga atia ya mbere ra igatiriri ya mbere ratwira ati gutiri kuramenyekana kuria mutu wothe mutu urakinya guothe wa raithi nduka ciothe ni kumwe na kumwe kogwa andu aria mari medete ngima tani ni nyerete ngima Kamau I have to be very honest I love ugali ni tukwamba gwetagirira nginya gukinye guothe ti mutu ni ugwetera thogora kogwa kuri ona kiriga kia mutu wa raithi wiku yes haya ino ngino iratwira uhoro wa muthuri ngathiti rauga ni Uhuru Man warihirwo milioni 400 ni undu wa guikara thi na gutara thirikari uhoro wigie thuguri yayo na kambuni ya kuria Ngeretha makiandaniria Telcom Kenya na orio ni mubunge wa kuria gugwitwo ni Molo no chairman wa finance committee ya bunge ya bururi arorio atiriri ngumi wakirogwo mbeca citwa kuri hari tukuna tukuri ha mbeca nyingi muno tondu urariho ni aruti a wira kana ni taxpayers arugire atia mbeca icio murandiha milioni 400 ni njiganu na ni njagiriru ndarihwo tondu de modo smart na ici milioni 400 maiko mina kinduri ni mbeca iria ungirihwo kuma waciarwo muthenya wa mbere nginyagia miaka 70 o ngiri 400 mekindu o mweri riu ici ri muthuri ugwetwo ni ngumi kana ni no ngumi kana ngumi arihwo na gutara waikara thi uka advise mundu tariu oni advise kadil kama thenya mwatika high net worth individual yes Uhuru Man tugucokereria thutha kaira tari kuri nawe miaka roka tugagwitaga ole kajita ole mukenda kujita I have no problem in the future Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Spenza, tulete familia pamoja. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana oda yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na ni mahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24 Boma Mabati Factory mabati poa ni ya Boma. Gwendaga prati ya kweherere nigetha nani hote gugukuhiriria noguo kurathie. Mimi si mgeni wako na tuko Kenya
na Kenya is a free country. Kwa hivyo wewe na rules zako na mambo zako hivi fani toka uende. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Atirere. Good morning. Good morning. Nä ka WhatsApp ngåroraga å rä a karoiga ndå nä citumagwo nyingä må no gå kå na nä tå remaga gå gä thoma ciothe no nä wega gå kä cikia ritho niguo na matirä na å ru wako salama nä mokä ra mena thayå o harä a må ndå arä nguona twanjie na ngathäti wa Daily Nation nä kä wona hau tathiä ngathäti ä ya kä rä a ĩtagwo atĩa no Business Daily the last page heko kä ĩtagwo last word na nä thoma hĩndĩ ciothe last word back page ukwenda thome kana ukwenda atia thoma you are going to pay the price for everything you do and everything you don't do. Ciugo icio ciario nĩ mũndũ ũretwo Jordan Bant Peterson, Canadian psychologist, author and media commentator. Good. Gwenda gothome kau ati kaundu wothe weka na waga gwika no ukarihira. Koguo mundu gwika undu kana gwika no ukariha. Yuma kiria turathi gatheti-ini ya Daily Nation na Daily Nation iratwira uhoro wa mutu. Na ndiyo tugwika atia tondu mitu ino ni migwete maritwa na nginya kambuni ira cimithondekaga. No turerwo atiriri President William Ruto ni eranĩire ati kimia giki na tigithiru mutu ni ukuma raithi kana tukota kugura mutu na bei njega. No andiki agatheti ya Nation, bosses a Nation, marona ni wega matume their reporters to the page 6, morore bururi wothe, makiuragia bei ya mutu ihana atia na makigiraga supermarket. Ni marakorire ati kumwe yes, mutu ni ugwete na kindu kinini muno no kungi nduri uragwa. No kurarigana na riri wa githĩnji ni kambuni iriku kana ni mutu uriku. Andũ a mutu supermarket iriku andũ a mutu mena itũmi igĩrĩ kana ithatu gĩtũmi number 1 maraheana nĩ atĩ mbembe iria mahũthĩria gũthĩa mutu macigũrĩte goro koguo kĩrĩa mena kĩo nĩ stock ya tene na stock ĩyo mamĩgũrĩte goro nĩ ekwendia raithi nĩgetha akenie mũndũ haya gĩtũmi number 2 kana gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa maraheana na kira kironeka no kicungiririe thina murito wa mutu ni ati mahota kwaga guthia mutu mweru kana mutu ungi nginya uria wikuria thito wambe uthire tondu mari na expensive stocks na gotinio hanini yeciria atiriri kungiuka ne taru ngikoro kwina mutu oka wa raithi na we ino ria mukuru gutiri customer oka kugura uriku uria mukuru uhe guthia atia hau marenda maheo kindu kiretwo credit notes andu a mathabu ni megutira credit notes ni kuga atia ni suppliers maheo credit notes ati no twewendia raithi ni mugatu compensate ni tukwendia bei yo murauga no ni mugaeka atia ni mugatu compensate riria gukagira ni mugatu cokeria bia citu tondu twagurite goro mbembe okay. Hussein Mohammed ni mwaria wa ndeto cia thingira wa iregi niguo kuri muthenya wa Jumatatu ni andikire kuria gwa Twitter na akiuga ati mutu ni wagwa ati radio ciringi igana ria 59 nginya ciringi igana ria 60 kuringana na githii kia mutu no ngatheti irauga uguo tiguo wa githiji ungitonya Thika Road na ni umiuwi muno mutu uria urendio raithi biu Thika Road urendio ciringi igana ria 66 na witagwo atia mutu ucio tondu mwandike hatithi turaiga aya na uria urendio goro urendio magana meri ma 69 weta mitu ino tutiko turagithoma uria hahandikitwo nigetha mundu amenye ungingira nginya supermarket ni ngwete haha tiemwe hena mitu iri gwite he mutu uretwo Ajab na mutu uretwo Umi kurati kwa gwite na ciringi 50
ungihitio ngiuga uria camaga ndĩraiga nĩ mwega kana nĩ mũru ithuĩ tũraiga thogora ũrĩa ũreka atĩa ũrĩa ũrendio no ũngĩtonya kũrĩa kũndũ ta mũkuru kwa njenga-rĩ nĩ ũgũkora mũtu kũu wĩna goroma ndiũ nĩkĩ kũu kwĩ indo ciĩna goro kũrĩa Mathare mũtu ũrĩa ũrendio raithi Mathare ũrendio ciringi 195 nona gũkũ uniformo ndiũ nĩkĩ indo ciĩna goro kũu haya naguo ũrĩa ũrendio goro biũ ũrendio 230 twĩ hamwe na to kũu tu tonya kũndũ gũgwĩtwo Tharaka-Nithi na Meru kwa Dubai kũu onakuo mũtu wĩna goro nona Nyĩrĩ mũtu ũrendio kuma 180 nginya ciringi 200 no twĩrĩtwo harĩa atĩ tũkwenderio 150 rĩu nĩ wakĩona kũrĩa Marirare Mohamed nĩ akĩandĩka Marirare nĩ ndakuona gwĩ kũndũ mũtu ndagweta nĩ ngwĩrwo ndeka atĩ he mũtu ũre nona in Samburu County nona ndĩkĩtwo in Samburu County eha ngani magũraga goro mũno fourth column 1 2 3 4 how unyitete in Samburu County nation established that unga prices remain unchanged in Marirare Raha Premium Kapagara it's selling at 270 Soko is selling at 220 Jembe uredio 200 Ajab ukedio 205 kaisi indo cigora ta Marirare Samburu ndarigo ndurika na rwimbo rwa safari ya Samburu rwa Reswanyika ndirwendete muno no na kuria gugwitwo Nyandarua na Laikipia mũtu ũrendio 191 nginya ciringi 230 kũringana nĩ mũtu ũrĩkũ Kiambu no haha Kiambu bei ĩrĩ igũrũ ya mũtu yani nĩ kĩũria kĩrorio atĩ nĩ kũgũkũ mũtu ũrerwo gwĩte ona kwanyu nĩ kwandĩke 5th column second last paragraph thoma in Nyandarua and Laikipia counties the prices ranged between 191 and 230 utonya Murang'a kũringana na brand nĩ ĩrĩkũ rĩ mũtu ũrauma gatagatĩ ga ciringi 175 nginya ciringi 235 na ira nĩ ndoririe mheshimiwa Jane Kagiri kĩũria gĩkĩ kĩa mũtu na arakĩnjĩra mũtu nĩ ũgwĩte kumbe ngĩmũria kĩũria kĩu nake umanĩre wa Kiambu anu wa Mũratha nĩ araiguire aturacemania na wa Mũratha aranjĩra watinde kohoro wa mũtu ndamwĩra tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩu no wakĩona ona Kiambu kwa Mũratha mũtu ũrĩ ona goro kana tũtirathoma ngathĩti nayo tũkona ũguo mũtu nĩ ũgwa kwa nĩ ũragwa no he kaũndũ ndĩracokire kwĩrwo nĩ mũndũ no na mĩthemba ĩno ya mĩtu kaingĩ ĩkoragwo ya kambuni o ĩmwe igathondeka kĩrĩa brand names no kambuni mira nĩ ũmwe marĩtwa nĩmo tofauti ũngĩtonya kana tũtige no ngonete Cieni supermarket hau no ndĩramakia rĩ in various outlets in Narok County Narok County at the Naivas supermarket in Narok town for instance the price of unga ranges between 147 Naroko Naivas ya Naroko 147 nĩkĩ kĩratũma mũtu endio bei tofauti ona kone akĩrĩ transport o kũndũ gũtirĩ o county nĩ kona gĩthĩi kĩa mũtu kana kĩgoro kũiga ndiũĩ tondũ Naroko nĩ kũrĩ mbembe nyingĩ mũno kana nĩ kũrĩ ithĩi kũu kana acio macocete kũ no nĩguo ũratigana nĩguo mũtu ũratigana na mbeca cigana ta njĩra kuma 147 nginya 262 nginya 262 ekĩra ciringi 38 haha wongerera 47 depending on the brand koguo no ũgĩra mũtu Naroko ũkĩrĩ ũguo ũtware Samburu na wendie mbeca no tigwo na kĩndũ nĩtiguo no ndeyũria atĩrĩrĩ nĩgetha mũtu tigane mũtu nĩ wa kilo 2 na nĩ wa mbembe na gutikire bebe ngarange kana gucia ni kuri ngarange acha gutire ngarange wagithijira no watigana na ciringi na riki no niwe wathi kugura Prestige ndo nathi kugura mutu wako mutu no 147 ire na kwina wa 260 ruho ndungiga ati ni thirikari ena goro hau no wena mahiti eko hena 147 ni ndukigura wa kiro kuhota hau ndu naguo raringana nake na thogora no kuni Naroko tume cia mutu tweterere tondu mutu anga ni urituma riri
bururi uyu giyundu tuthi page 4 na andu Azimio na andu a Kenya Kwanza ni maracemania umuthi timu ria yacagũrirwo andu arikana andu aria 18 77 na maracemania kundu neutral no kundu neutral niko ni Pan-Africa Hotel Pan-Africa Hotel na haria Integrity Center kuratuka ku ni neutral ko ti kwa Azimio na ti kwa Kenya Kwanza ni ndirarigitwo marigite matigothie miario iyo nige ni metikira guthie othe ni meguthie timu ciothe ni ruganitwo gukorwo kuo no ureciria mathi gwika atia this is not a formal meeting but a familiarization one ni guthie kumenyana tondu matiwaine na kwarira mitaratara ya riri tukwaria atia one niki gigoka metha-ini niki tukwariria one ni wa matho mariko tukuthira tukiaria nona miario ni ri mawatho tingiario karia ti ukiaria ngaria ya tugutwarithia maundu maya na mbere atia riu ri no ikinya riega kana tiguo riu ira na iyo ri ni kurarigaga ka miario ni guthi na mbere tondu gukoretwo na ngucanio na kurotana ithuĩ mureka ithuĩ tureka ithuĩ murenda ithuĩ turenda gutingithio no riu gucamania guku wa familiarization meeting kwata gukorwo ni kukwarira mitaratara miega ya mieri no gugathie na mbere Kalonzo Musyoka arauga Kenya Kwanza ni arari na mahitia hindi yo waigua kurari ngucanio because of blowing hot and cold kiria ndiraheha na ndirahiuha thirikari ikarigithia ni ararituhagia uhoro ni ndwejetera na ndundiga no nake Kalonzo no igwa nake uri aracoka kaigara insist atiriri having all the four issues that the coalition addressed captured in the bipartisan talk araiga maundu maria mothe ometitie ri maririo haya good ici ni tugucikora kungikana ni kwenda gutuhe ici cia page 5 page 5 iratuika mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua araiga tayari korwo ni kurathio ICC no athie haya tuthi page 10 na nundu wa mitino ino irekekire na thiku ithatu irauraga andu muno ri thirikari hena maundu maria araniriire igwika page 10 minister wa ukui Kipchumba Murkomen ni arumitie mawatho nigetha kunyihia mitino turaririo horo wayo ira ni matuiguaga Njoroge na muno horo wigie ngari gutwarwo ihenya ngari ni igwikirwo speed governor ngari ekiritie tire weight ya kilo 300 and above na cigwikirwo speed limiters twamwe ginya hau undu cio ungi minister ni araugire ngari ciothe cia ukua muingi ni iguthie kindu kiretwo vetting ngari yothe kuwa muingi ni iguthie vetting gatagati ka mweri 25 mweri uyu turi umuthi tu mweri 20 ginya mweri 31 mweri wa July ngari ciothe cia ukui wa muingi ni iguthie gwikwo verification and validation of speed limits haya tondu andu mamekire atiriri ngari mwitikoro na speed governor kana mehe andu mahinyaga ona thigari kana cia corona speed governor ni substandard ti speed governor tiginyaniru ya nikiguago ya speed governor nikinyeti ikiro one yes haya Kenya National Highways Authority KENHA Kenya Urban Roads Authority kura na the National Transport and Safety Authority NTSA ni marathirwo meke na ihenya muno meke kindu kiretwo road safety audit mathi barabara ciothe ina icoro uria ciagirira ciikirwo signage mekire signage mekire reflectors na ngiriro iri ikoragwo kuria miena na mekire street lighting on all black spots within 30 days kundu gwethe tondu kamureke ngwire magwi bara imwe ma uthiago kaiga kai tondu na hari handaramia tondu ni kingero hau no nginya hekirwo matawa na makamera undu ucio ngidona wikiritwo tathi na mbere na guthoma mawatho tondu ni maingi okay camera ciekirwo kundu gwethe kwi black spot the state will also no gutaura thirikari ni gucoka yiki atia subject drivers to mandatory retests before their driving licenses are renewed starting June 1st while from July 1st the drivers will be subjected to mandatory medical fitness tests taura ati atwarithia othe a ngari matereba mothe ni meguthurimwo mao wa mwiri na wagiriru wao wa mwiri
tondu ino ni fitness, medical fitness. Waigua ni muguthimwo mundu othe thiaga na matatu gukua ngari cia muingi ni eguthimwo nginya ugima wake wa mwiri uri ohana. Mundu othe ngari yake ingiraga makiria ma andu eri kana tiguo muingi utaragwo niki muingi ngari othe yokui wa muingi. Yes. Ona yakurire gukua andu atatu yatuika public riu thie ngathimwo ngathurimu na ni wega tondu ndwiri andu ni mekiri ati na andu mundu ebara no mundu ni andinge muno magi gwa kigerio gikama tondu riri andu angi kinya maitho matire yani maitho mationa kuraihu mundu maitho angitia muri ko hanini uguo ni ngari na ndire full dim mundu ucio ndagirwo ko ebara gitwarithia ngari ndagirwo ko ebara ngari yo yake yagirwo ko igitwarithio ni mundu na rai insist gutwarithia ngari utuko ndagiriirwo tariu haha na senators maratindikire horo ucio muno na marauga mundu othe uratwarithia ngari na gucungiriria mitino kana kuiga uturo wa aria ngemefara hatikaine mundu ucio agirio kaimana gwatwarithia ngari tondu andu amwe kama uonaga mundu uria overtake gutina kigia mutino tondu ngai akirio gitiini no ukona uria tiga amwikira guoya nginya andu othe makaihura nda ni aratwarithia ngari thini wa nona guku Africa Senator Veronica Maina arauga thini wa Africa Kenya twina baigire na mitino after Nigeria niyo notorious Africa na ithuĩ so we are second in authority ya farafara. You see, we need order ta bururi wa Rwanda. But you see Mrs. Maina Veronica Maina no muririkane wega fifio RSG wa kiria wa UDA niguo haya ni mundu munene Veronica Maina araiga atiriri it is shocking that most accidents and fatalities could have been avoided if we had an efficient camera system as well as one that enhances the use of driving licensing policy. Korwo twina kamera njega na korwo twina mutaratara mwega wa uheani wa marwa magutwarithia ngari mitino eno turona nitungimithemete ndiragwa kuria ruraya kuria British Columbia kuria ndirakuria na mundu uratwandikire message kuma kwetwa Njoroge wa Githiri ikara British Columbia kugwikaga atire Kamau wanyitwo na mahitia ri ugathii ukiongagiririrwo nginya thogora wa insurance premium ugathii ukiongagiririrwo nginya ugakorwo mafaini matahana ni gakorwo ari kindu giconoko muno nyamu yaku ihuritio maundu email yaku ihuritio maundu ni thirikari yoria wewe ndereba utagirie gukorwo nginya agitwarithia ngari ati ndungiheo wira wa gutwarithia ngari cia arutwo yani ngari cia muingi ndungiheo ona guku gwitu Njoroge ri maundu macio ni mabatie moke tariu mundu gwitwo Boni Khalwale senator Kakamega arauga hena watho arenda kurehe ugutuma sector no ya ukui ecenjie no uria Rwanda gwikagwo niguo guku tugwika niguo Boni Khalwale arauga koguo Wambugu wa Kanoru na inyu mukona mitoka uko Nairobi you must behave kuratuika taru ona he handu angi ndona gukirerwo nona barabara no ya Waiyakiwe kuma Chiromo haria Waiyakiwe ri ati atire bridge ya ndu maguru no nducio nitumite andu acio makoro na guoya muno na ni hagite mitino mingi muno andu kuringo ni ngari itondu no marikira kai ngari icio cinabatana ni kana ni andu na riu reke itu maundu maya mendekithio meko kana tiguo maundu maya ni mahingi igoti-ini undu ucio ungi aca ucio tutikumoigua wa guthi igoti-ini ni mwendi gutukue undu ucio ungi ni ati gutie ngari cia thukuru irithia utuku. I support this one. Ngari ya thukuru gwatuka school transportation shall not be allowed to operate between 10 p.m. and 5 a.m. Ndungi Kamau ona marori ma trailer ri na tikwaria uru na ndingenda kwoneka ta ndaingirira kundu gutari ri ni kwenda rori icio iroragwo utuku ona cio ni thia muthenya utuku ni ipakwo ndanathie ku bururi ungi ngakora bururi ucio yakinya thinacara hari ori niho komaga uigaga rori hau ugathie muka ore hakuhi ugakoma no njoria ri njoria na sorry ni gukurenga ri ndunengete ni sawa ciana cingicererwo kundu ri thainya kinya ri makomako thukuru yo hakuhi mathie thukuru yo hakuhi makome kuo agone boys they go to the nearest boys school they sleep niguo gwikagwo niguo kwagirire handu hako marehe na agone iretu ri ni makome the nearest school ya iretu tariu tuge tu example ya riri skuru ya muingi tu example skuru ta ni tiandu horo arutwo bathi ni arutwo igana 60 tia ingitia ati ni thukuru ngima yo kaitirirwo thukuru ingi ati kwage andu ha gukoma tuge tariu cukuru ta ya Njoro Boys ni meguthiete Githumo thainya ni ya kinya mena kuria Rodiani ni makome ku Ahero thukuru ya hakuhi
Yeah, No tikorehwo bathie mweri bathie mweri arutwo 60. Yes. Ni makome thukuru ni maheo ha ukoma thukuru iyo. Gukie ruci ni mathie kuria maroke thabarĩ no ti ũhoro wa kũng'wang'wagia ciana na nduma. Ũhoro ũcio thirikari nĩ ya ũrega na nĩ mwaigua gũkũ gũkũhana Rwanda na niĩ kũngĩhana ũguo ingĩkena mũno. Tondũ Rwanda gũtongoragio mũingĩ ũgunĩke, mũingĩ ũteithĩke na bũrũri ũgacĩre. Tũthi page 24 wa Gĩthĩnji. Hau waiga nĩ ho tũgũthiĩ. Page 24. Page 24. Rĩu rĩ andũ aitũ twakĩirwo thukuru nĩ twaregire gũthiĩ. Njoroge twakĩte thukuru cietagwo TVET na nĩ wekaga nĩ gũgweta twakĩirwo tũkĩreka gũkatia gũthiĩ kuo. Very good. Wa Gĩthĩnji he cukuru yakirwo ĩtagwo Ndaragwa Technical Advocational College in Nyandarua. Ndaragwa nĩ kwa Teresa Munyeki na gwa Kata na nokuo kwa wa kũraya na nokuo mwecimwa waku etagwo George Gachagua niwe mũmbunge waku ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo na nĩ arera yuthi mwamũkĩre na mũkenerere gĩthomo gĩkĩ gĩa kothi cia moko tondũ hau niho ũhoro ũrĩ. Ta imagine thukuru ng'ima ĩna ĩngĩingĩra arutwo makĩria magana maigana ona ĩna arutwo just 50. Cukuru ĩno ĩna mathomo ma gĩthomo ma fashion and design, electrical and plumbing. Kwanja plumbing ni nyona mundu ni tondu ndana deal na plumber guti kindu kigoro ta plumber plumber arihagia goro one kwanja urogikoro urona wira nja ya Kenya wira plumber nja tareke kioro ki block wita plumber kana sink block wita plumber plumber okaga hau agakorora agakwira reke ngandike tuindo atigo kathe wa 10 na wira ucio tondu we ni uraigwa hinya guhingura maciwa ri akahingura mundu ucio agikurihia ngirito wedindi gukorwo kimune. Haya, entrepreneurship uhoro wa wonjoria, hair dressing and beauty na wina bio no cio hair dressing and beauty andu ngene mendire otheru. Riu hari handakaragia ni haha Njoroge thirikari nirihagira o murutwo ciringi 30,000 athie TVET wanyita iria ingĩ cigũtigara rĩ citigara 26 ũkerwo atĩrĩrĩ icio no ũrĩhe na maita matatũ. Koguo tarũ for example ũgĩkorwo nĩ ũrarĩkirie thukuru kana weregeire ona ngũjiga nginya wakinyire 8 nĩ athiaga TVET tiguo thirikari kosi ĩrĩhagwo 40,000 thirikari ĩkambega kũrĩhĩra 20k thirikari ĩkũrĩhagĩra 30,000 ũgatigia 16 26 ni 56 koguo ni 56 gũthoma. Haya na ici 26 ndũrerwo rehe rita rĩmwe ũrĩhe kahora maita matatũ divide by 3 ni tiginyo 10 ni 8 na kindu ugacoka kuma hau no wa qualify kuheo roni ni help rwa 40,000 koguo nona nduri na murigo wa bithi ukurikia thukuru coke uheo riri uheo 40,000 cia kugura tools nona gathandũkũ karia ga tools ugure indo ciaku cia wira waku wa plumbing no thiage kuria wira. Principal wa Ndaragwa Technical Advocational College aretwa Margaret Muthoni wa Njenga. Muthoni wa Njenga arera andu a Ndaragwa andu anya mutiuke muthome na guku mutiuke ciana citu muthome mutitige kureka kiurire thi. Ona Gachagua arakira andu atiriri mweshimwa George Gachagua arakira atiriri it is a high time that our youth embrace manual labor and stop their obsession with white-collar jobs. Yes. Today, a person with a technical skill is able to earn more than the one who works in an office. Yes, habu agiuka guku agituonete. Mundu wa wabici matuko turi ndarona mbeca ta mundu wa kurutira wira uyu wa moko. Ndakwira plumber agioka agithieke plumbing wira wa nyumba imwe tu wira wa plumbing wa nyumba imwe ni rihite mieri ta iri. Yes, taru urone o flat imwe flat ni wira yake wira flat ino we no plumber na thitima flat no arikie kabangalo gake. Yes. Haya wa Githĩnji cukuru uyu wa Ndaragwa ri we just 4 kilometers off the Nyahururu Nyeri highway and it has potential for expansion. Tayari kwena arimu gutiri kindu gutari no ciana ni 50 cukuru githomo ni ciana ngiri matindaga ku MCA wa Kireita aretwo Milka Wanjiru kari uria mutarani haya icetao Milka Ndungu tathomo ria MCA wa Kireita arauga reke tuikarange ha tondu rugano rwega muno ni twiha Kireita ward nona 1 2 3 4 para 4 kiria
ni column cita column column Kirita ward haria kianda biu column ya kana haria kianda column ya kana haria kianda Kirita ward representative egwitwo Milka Wanjiru called for a change in attitude Ado macenjia murorere wa maundu na mwiciriria wa maundu saying the perception was that TVETs were meant for students who had failed their exams and which was false. Ado meciriria ati gwathio wajinga nona wajinga college ni njega no TVET polytechnic koja poly ati ni uguthekererwo eti wathie poly ni cietagwo polytechnic riu cietagwo TVET vocational training riu ku ni kurita jetekirinde gwite uguo our students should not be ashamed of joining TVETs technical training institutes ndugaconoke ati wathie TVET they are not for failures kuti kwaria magwa kigeranio. They give trainees skills and knowledge that allow them to become job creators. Githomo na ugi uria mundu agiaga naguo agia TVET ni ukuhotithagia gutuika mwandikani na araiga atiriri ni aracaka ya atiriri anake ingi handu amathi magathome kothi marenda kuingira boda niyo yonekaga ihuthu tondu nduthi no mioe rucini hwaini ni umimehotire hwaini urare na indo hwaini muthenya ungiri wengiri akuru akona nduthi ihuthu na ku ni gute turate ruriri ruru wagithiji ungithia Laikipia thina ta ucio uri oku Laikipia mahuthirie milioni 50 magicoka makihuthira milioni 46 gwaka thukuru ciekuria Mowarak this is in Laikipia North na Marina in Laikipia East ciana ithigathome kothi ici ni magiria guthie thukuru ici iria ciena nginya indo cia makiria ma milioni 300 iria njega nona indo iria njega cia milioni 300 mamacini mega ma kurutwo wira namo na thukuru ingihota gukorwo na arutwo 500 ina a handful ni kuga atia ni matingeyura ngudi ya githeri ni ciana nini riu ri mbeca ni ciagurirwo tauni ndona mbica teno macini ici cie haha ugathi ugathomithio ndamaka murutani munene wa thukuru ino na aria mathomithagia arutani marathie micii kwa micii magithia kuria nake na airetu mutiuke nduki uthome nduki wongerere uge nduki umenyeka undu tiga uguo nona ku ni kwega na ku Laikipia na njitikirio ha pipi diraria no turika kana gukora ati ndina ukabira ungiuka iria ciego kuguo Mount Kenya ukoraga anake uko ni maregire na to itigikara uguo ri anake amafori ma account ri nginya matiagirire guka magoka magathomera ku yes but anake anyu meku meduthine auma nduthine ri agathie kwa mama pima tuothe akanyua yani na njira nguhi mwaga kwirora muno agikuyu miakero ni muko mwiruriri rina utoro waru wathi utinde nduthine ucoke tengere haria muguthuka uguthe cha no mwanake oima Rwanda oima Sudan oima githi aima kuria Nyanza na Timuru ni mukenya ni guthoma oka thoma na thoma na hatire icitibia hatibia irarihwo aca ngirifona tibesha icio tibia kodhirio guthoma na kirio riri hagwo warikia guthoma na ndecire mathoma miaka iri ona koni itatuka mau thoma umenye ati ukiuma wira ucio ri no hote kwandikira mundu quotation ya mwako no hote kwirihiria wira waku ona ndwani di ona thi mwako ithi mundu toka nyamu gake athondekaga kandi wathie mwako irio kamwira atiriri ni njikaga fitting ni njikite carpentry na joinery ha ni njikite interior design ni njikite fashion and design okokera kama watiriri kama ndweke guthondekere jumper yaku one ni ona njuga atiriri kaba thome njethage wira kafanya bege mathe ugi uyu nyambe menye undu ucio njokeru nyumire ngethe wira no riu ri woka gwetha wira na qualification yaku imwe ni gutwarithia nduthi what is that gutwarithia nduthi tikothi iyo tikothi no mona getio license dari in fact ona nduthi ciru ikondo nacio iroro ni irate agikuyu ni irate ciana citu ni njega but there are too many they are way too many nduthi ni nona njoroge ugitwarithia nduthi oko nduri wa TVET kana college ukaigatwo bara gwikirwo watho gutieke atirire tora gwathiago eno etagwo NYS National Youth Service mundu alikia form 4 ni compulsory gwika any course yake ya choice na karihiro ni thirikari koro ndi uhoti ingiuga nduthi ndikana twarithio ni mundu takinyitie 30 years na mundu tari na course yenge mabe mathi thukuru gutire hindi ungi kona miaka 20 we bara na nduthi ni mundu cio ndangeta gucimba ndari nduthi ne ciero ni cia andu a miaka 30 and above ona mundu wa miaka 30 no kumakia gikireni kimwe tuge kwi mundu wa nduthi genuine wa miaka 10 na kindu we na nduthi no ni kothi ri kwe nayo ni atunywo nduthiyo ambe athie TVET angia guthukuma na nduthi yo muthenya ucio ngiri yake nduthi ngithuke gwikari
no wina uge thukuru ici kwina kamora cireka uranyeta muciari now you're talking like a parent. Thank you. Kothi is everything. Yes. Kothi is everything. Na mundu akamenya 10 years from now. Yeah. Tondu mundu na atathi ko irathi. Mundu mwithi arona aria niki aria maratwira. Tari ure tuwe thukuru njega muno nyona Kiambu Road. Kisti. Ungiaga guthi Kisti guthoma. Woe nduthi urugame hau bara niki. Otinde kirigiti. Ukirerete kahau. Ati ni wetwo. Gaspodi. Tari kiria hau. Tucokera na gatheti ya The Standard. Andu miaka kuma miaka 18 nginya miaka 30 ni matunywo nduthi. Ni mabebekithio kothi kia hinya. Ucoke ona enda gutwarithia nduthi miaka yaku yothe ni sawa. Rua akura neyo nduthi enda kwinina nayo na githuri. No ni undu wa rucio ruroka. Yuthi no anake ciana ici ni cieherio. Irabatara kothi. Yes. Na ikoro ni kia hinya. Na ni kothi ya moko, kothi ya gutura ariagira na ndona atiriri wathi wathoma kothi ici ndutwika mwandikwo. No we yandike gukithondeka wira. Yes. Na ngoro matigwitikira oguo tutigwikarania nao. Kama ndu na no tigani haria wira itwe tight no mundu na othie gathome amamenye bata wa tuthi tugikarania nao tuthome nao. Na ni tumonie bata wa guthoma kothi ici. Na ni Njoroge ni guthoma wira wa administration. Yeah. Ni guthie Kenya School of Government nduike administrator. Na itura riakwa riria ngaheo. Gutire mundu utakinyeti miaka 30 ugatwarithia nduthi. Ako ni athi bururi ungi. Arikia form 4 agathi guthomera kothi. Nigetha uthie bara na nduthi tuonie certificate ya kindu thomeire. Ako ti uguo thi ugaikara Sumari. Kana Sahara Desert. Tugucokereria thakare atari kuraya. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jetowo Paul Waiganjo Brico Homes reu twina Plainsview Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramini. Thogora ne ngiri 150 na deposit ne ngiri 50 balance uri hena mieri 6 brotish ne cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya nayo deposit ne ngiri 100 balance uri hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wena uririkane uria wandicite ati ugutigirira ndikuhikania na Richard. Na no nginya utigirire ati family ya Ruthura ni anyingata kwao. No ningire family ya Ruthura niwe ingatite. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Tundana Yesu, dunda tundamu Yesu, dunda tundana Yesu, dunda tundamu Yesu. Les bienfaiteurs. Ukitaka kupata wimbo huu bonyeza *811 *404 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani mwa wasanii wote. Good, tulera ine.
mundu itu mwithiri kana mwanake witu na mwiritu ri wabire ukamwandikira house help koguo ndathambagia maundu mothe ri ni gwikirwo arekirwo koguo ndathambagia guo ni kuhurirwo ahuragirwo kurugirwo ni kurugirwo arugagirwo kaundu gothe ni gwikirwo ekagirwo cukuru athia academy ekagira ever mati undu ekagira acoke arikia ri omune nduthi na he undu ukunjira wacio ni ukombo nduthi ni ukombo tondu ariri wagura nduthi ni oraria na ni urawikira maundu maku yathuka ndukahota guthondekithia ni andu ingi muno anake ingi igikwira arata akwa nduthi ni yakwamire igirirwo mahiga tondu ona special ciina goro na nduthi cimwe ciukaga ku Kenya ri ndiamenya kana iria njega kana iria itari njega ti nduthi ngithima kiria miaka 3 ona etetetie kiria itathukanite ungithio kore gwanjeti gutuika junk ya nduthi yani junkyard ya nduthi na nijia na yani mwanake ndakoragwo in control na ingiri kwandikwo marikitwo ti ciao na ohoini no nginya kiria etagio egutio matatu na nduthi ni njeru matano rekei tugie na kothi ya moko gutwarithia nduthi ti kothi mwanake ni ngugutara na ngukwira data your bigger brother thio thome kothi ya moko withomere kothi yaku kabokoro na kothi yaku muhuko utwarithagie nduthi na turakura uthie TVET ici cia thirikari ciekuo ni njake na ni njega uthio thomega kothi yaku wiigire warikia kothi ri hindi ru no ngea nduthi utwarithagie barabara ri ni uri koragwo ukimenya ni uri twara mundu ni uri kuwa fundi agithie mwako no mwiri atiriri na bado ugikawira ucio wa fundi ri wakinyirira hana ri ni njikaga fitting ni njikaga kina yona kana wikuwe we fundi na nduthi yaku no tikiru kiega tawe fundi kana we interior designer ugikuwa ga toolbox na gatuthi gaku na nduthi yaku ukorwo no ndungi ureka nayo tene ndaigwa gikuo gikiuga atiriri nguhe kiugo uriagire ta kothi thimwatigire ri kugaga uguo ni kiugo kiu ni kiandeithirie muno nderagwo ngukwira kiugo uriagire ta kothi gikuyu kia tene maugaga uguo niki ndero nginya thirikari ni henaga roni rwa TVET koguo na ndurabatara gukorwo na mbeca uthio thome ngiri 40 icio kuheo ni thirikari yani thirikari why don't we na ndiguhura thirikari akire guthaithwo marathaithwo hani tukwira thirikari ona thirikari muke murihire maundu make guku tutire murutagira uyu wa kwira andu maimbire mere ni moke marihe marihe riri moke marihe kimenyithia yes ona macoke tumatu kiate tuingire ground tumobilize ana kiaya ni ona no ndirutera ona ni thie kamenya plumbing tuthome nao na nigigera kumenya ni Joroge tuthome nao ako ni tigiti atari ni ndimwethagira igana tukatinda nake ni undu wa rucio no mone tari kumahura turamahura kana kuhuthia wira wa nduthi no iro cio wa nduthi ni uri shelf life no kothi ti kumahura tondu na nduthi icio ti citu ni guka ciuka guku kothi ugakua nayo kothi uriagire ta kothi uyu arariruhwo kothi yake ya gutarana ni undu wa kurwa mundu smart John Igomi President Uhuru Kenyatta's ally ne gatheti ya oiga na nation iramwita Uhuru man ararehirwo ciringi milioni 400 Njoroge wa Githĩnji 400 million tondu ni ateithĩrĩria thũgũrĩ gatagati ga thirikari ya Kenya na kambuni ya kũrĩa rũraya makiendanĩria Telecom Kenya aya maikaria thĩ amera mathabu ma mendago ni biashara ya ciringi bilioni 6 billion koguo ona cio arihitwo 6 billion biashara ni ya bilioni 3 koguo anegero milioni 100 na ndari arariha igoti no arauga ne tuthie page 4 tuigore arauga tugithi page 4 ri hecuria araworirio ni mubunge wa Moro that is it kuria wa Kimani kiria kirorio deep inside your heart do you think the money is commensurate with what you did ngoro-ini yaku gitinari muthuriti George Igomi Uhuru iri ngoro-ini yaku gitinari ni urona mbeca icio urarehirwo ta iratwarana biũ na wĩra ũrĩa warutire were there other competitors ni kuri andu angi mwacindanaga nao kuheana motaro kana kuria wĩra ũcio how were you picked wacagurirwo atia muthuriti John Igomi gutuika ati we ni wo kuheana motaro ma thũgũrĩ ĩno ciũria icio iroririo ni kuria Kimani KK tume hau Njoroge ni waigua Ngomi no Uhuru ally na Uhuru no ahede wa president wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ũndũ ũngĩ wake ũĩ wa Uhuru ndakĩrĩ mũriũ wa ũrĩa warĩ president wa mbere wa bũrũri wa Kenya founding father of the republic Mzee Jomo Kenyatta yes na githĩ ndũĩ Kenyatta rĩtwa rĩake rĩarĩ rĩrĩkũ
Kamau. Yes, Kamau. No mutigetarainie. Kamau ni tutarainie. Ya, ungekagwa mundu etagwo Kamau ri. Kamau ni imwe. Kamau ni amwe. The Kamaus tukorwo turi amwe na aingi turi boy. Tuthi page 8. Eno thirikari irauga gutire mbeca cia gwaka bara. Alright. Ndona freeze put on new road projects for lack of funds. Matire na mbia cia gwaka bara. Tondu thaisi kwina mabarabara marathi na mbere gwakwo mabarabara 800. No he bara marauga megwaka ya neno ne koroma wega barabara ya kilomita 764 iria ikunyitithania Kenya, Ethiopia na Somalia. No igwakwo mona muigereri. Hata na mundu uraigerera matie megwaka. No riu nduria wacoka wa ndaigwa wahutia ri ni ati thirikari ni ireciria uria iriturihagia kuhuthira bara ici cia Nairobi. No na bara ici tutia nacio bypass toro ni mukwanji kurihira bypass ati nigetha riri ujire haha uguo ni kuga atia. The roads that could potentially be affected include the Thika Superhighway. Haya. Haya. Leo ni Minister Oroiga Kipchumba Murkomen. Eastern Bypass. Eastern Bypass no amiona. Eastern Bypass ni ya Kamakis. Southern Bypass ni na gukugwo Kikuyu. Western Bypass. Yo ni ya Wangige. And the Outer Ring Road. Ni murere ha guciuthira. Why? Rigetomine kyo ndaigua geka ati a move he said gacira nige turarihio niki to help build infrastructure elsewhere in the country. A question would be mundu onotekite mathafu mana ihenya kana utareciria na ihenya ri ekuria atiriri ici giakwo ri niku kwarihitio. Good question. Those who are benefiting from such infrastructure aria marathi na bena gukenera miako eno miega ya barabara ici na ne mukiwe ni aige cie guku should contribute to the building of other roads around the country. No ginya nao mageria guteithiriria aria angi nao makinyire hau mari na gwaka barabara kuria kungi koguo bareri yakagwo mukarihira nigetha igakwo kungi na mbia icio niguo ndori atiri gukugia kwori kugwagire gwakwo niki kio ni kiuria kiega representative ana gutakirwo ri mariko guku gugiakwo. Kiuria kingi Kamau nigetha barabara yakwo ta ici cia bypass na kinakiri ciakirwo with what consideration? Ado ni ado na congestion. Yes, na uige wa barabara yani uige wa ado na mabataro ma ahuthiri tondu barabara ndi yakagwegire mburi aca barabara yakagwo nigetha ni undu wa uige wa ado na nikuoneka kwina andu aingi kwina ngari nyingi gugakwo bara kwina muhatikano gugakwo bara tanu ni twerwo atiriri tanu ni guthomete rugano thinacara rwariri ati barabara ya kuma Magadi kuma heta otia Bomas guthi Magadi ni kwaramio ne tuke duo irakwo ni tondu wake ni jamu ironeka githiria na kuuguo tanu na bara ngide ngura ni gwakwo ri ni Kiambu Road Kiambu Road iraramio. Does it mean Kiambu Road yakwo ri turi hage toro ati nigetha tuthi twaramie barabara ya kuingira mari rare town? I'm giving an example. Uroria wega muno ukite wega muthi no nginya uria kanyama. Ukite wega tungikiuga atiriri tungikiuga ati turiakaga nigetha tugacoka tuga ino agateithia gwaka kuria kungiri, then what was the need? Yani andu mari panisha gwo tondu kwao ni developed. Did not a reason. No igwe rera igaigwe it is okay kuria kungi ni gwikagwo toro bara iria ingi ni ciikagirwo toro taru ngirora express no toro ri ya gukurio bara iyo ya kugaciria no ri guku kuratwika mure toro ya taru ni ndahituka bypass na thiagwo muthenya ri hebia ndirihaga nigetha mbeca icio cio igake igateithie kwa Brendan igake kura muhaka-ini wa Cumari. Now is that a good reason? No nyende mwiroreri unjire kana hihi nithio ringi twi unfair ni weka wega ni gwikiria mwiroreri mubira mwiroreri tatwire kana hihi gukorwo ati barabara yakwo ino taru barabara ici ciakitwo guku makiria Mount Kenya na Nairobi ati ni ikurihio toro nigetha mbeca icoke iria cirarihio ti cithondeke barabara icio kana icigacirithie ithi igake barabara kundu kungiri. Is that a reason?
Good. Kiuria kiega. Reke tucoke ngathĩti ya Nation hanini. Heke ndĩtũgũtigĩte. Ĩno ndĩ na ũndũ ũngĩ. Back page ya Nation ile ndaririkana mawatho maya ma cukuru. Story no magũtigĩrĩra atĩ thukuru kumana na ũrĩa kũrĩa Sacred Heart Girls Mokumu nĩ tũronire arutwo makua nĩ ũndũ wa kũratuĩkire nĩ irio gũkorwo ci contaminated na food poisoning. Rĩu thirikari nĩ enda gwĩkĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra arutwo rĩrĩa marĩ cukuru. Gũgwĩkwo atĩa? Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ atĩ o cukuru ya mũingĩ na mũingĩ weka ũndũ na private meke o cukuru nĩ kwandĩka one nurse. One nurse. O cukuru no nginya korwo na nurse. Njoroge. Na wona public ciandĩka, private ona cio ciandĩke. No private ciĩbangaga ĩ. No kora private. Aya. O cukuru ĩkorwo na nurse. Ĩcoke ĩkorwo na food inspectors. Andũ arĩa marĩrora thũrimaga irio ici cihana atĩa nĩgetha makeheria thĩna wa irio ici tigakorwo ciĩna thĩna o wothe kũrĩ arutwo. Tondũ nĩkĩ cukuru wa airĩtu ũretwo Sacred Heart Mokomo Girls High School in Kakamega kũrĩ gũkua ciana 3 na mwarimũ nĩ ũndũ wa kũrĩa irio ina gĩko. Nĩ irio irarĩ na gĩko. Nĩ irio irarĩ njũru, food poisoning. Food poisoning na nĩ horo wĩna kĩeha mũno mũndũ gwĩtwo Kamau. Nĩ irio thumu nĩcio mararĩire. Rĩu kwandĩkwo andũ arĩa marĩko makĩrora irio macukuru-inĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji irio cikũrĩ ona we mwenyewe no wende kũrĩa irio njũru. We mwenyewe ta ona tweheria andũ aingĩ. Gũtirĩ. No menya kaingĩ gũthiaga atĩa rĩngĩ wonaga irio icio kũrĩa ciaigwo. Nona irio ici ni kwenda kaigwo wega. Tarĩu mũndũ agũraga tarĩu thukuru igũraga mboco na mbembe for example iko kũrarĩo gĩtheri na mũtu ikaiga indo ta mboga na waru ici igũragwo ikahinda kanini. Rĩu ciaigwo rĩngĩ gwata gũkorwo magũrire cia mwaka mũgima nĩgetha ma save. Ciaigwo kũrĩa ciaigwo igakorwo nĩ ciagĩra kĩrĩa poison iko kana thumu kũu. Rĩu rĩ nĩ waigua ciana ici cia thukuru wa Mũkũmũ ona monania dalili cia kũrwara rĩ maigirwo sick bay handũ matwarwo thukuru nĩ kwenda thukuru kwĩ matho mũno makoragwo thukuru maritũ mũno mamwe nĩ mega na mamwe nĩ moru makuga atĩ mũrutwo nĩ gwĩtua aretua nĩkĩ nĩ kũrwara atĩ nĩ kwenda tarenda gũthoma nĩ gwĩtua aretua rĩu kamba kaigwo hau atĩ wambe ũrorwo kũhana atĩa mũrutwo agiuga nĩ mũrwaru nĩ atwarwo thibitarĩ ihenya mũno tũronire mbia cia mũrutwo cia thibitarĩ ciĩho haya irio ici moya rĩ irio nithio tumatwaragira nithio tarimi tugatwara mboga matunda no aciona irio icio ciothe haria cigagwo ni ukugeretia kuhutia ri hagiko thito yo ihakuhe na kioro ri bas na atigekwa andu ngiri ĩmwe hage ũraharwo ri niguo no na ruma thina macio nikio kurendwo gukorwo na food inspectors andu akura nginya utheru thito iha ni irio iriko ciarehwo supply uyu ri ciarugwo atia mundu akora maundu mau mothe taru kuracoka gwatuika atiriri Kamau na ici ni mane maundu mekora mekara makiroragwo na njira ndikiru thukuru nyingĩ nĩ ciatuikire overcrowding no 100% transition 100% transition iratu atiriri tene arutwo mariagira dining hall rĩu tene arutwo thukuru nyingĩ na ngokohe mundu gwina any contrary opinion no anjire arutwo matiriganira dining hall iria ciakĩtwo irathi ciagayanirio igĩtuĩka rĩrĩa ciatuĩkire dormitory kwĩna congestion cia arutwo kana congestion ya arutwo such that nginya kũrĩa mũrarĩra amwe mararĩra na kũu cioro-inĩ amwe mararĩra na kũrĩa kĩharo amwe makarĩra dining amwe irathi-inĩ chances cia mũndũ ũmwe agĩkorwo imanaga thĩna kũgwatia arĩa angĩ nĩ ndagĩka na nuthu na nona no ciana citiĩromĩrĩria mahĩndĩ no ambunge marauga atĩrĩrĩ the lawmakers accused principals of overcrowding their schools in order to get higher capitation. Rure ndenda kwĩkĩra ta moko-inĩ ma mwarimũ ambunge nĩ maraiga ũguo thirikari nĩ aiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana agire kũinũka gũikara mũciĩ mwarimũ cifo nona macifo na cifo nĩ mũnene Kamau macifo mokaga thukuru gwaku magakwĩra haha twĩna mũrutwo ũtarĩ ũrathiĩ thukuru muoe na rĩngĩ arĩ na 150 chukua yeye na nĩ ũkũmuoya nĩ watho wa thirikari na warega kũmuoya rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ now what do you do as a principal no nginya ũmoe rĩu rĩ nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ thaĩrĩra ya ihinda rĩrĩ nĩ mandĩke nurse na mandĩke andũ akũroraga irio iria cirarĩo o tũgĩakaga mathukuru tondũ ũyũ bũrũri no gũkũra ũrakũra tũgerie kũrora ũrĩa tũgũteithĩrĩria ciana ici na mwanaka yarĩ nĩ atige kuona tarĩ gwĩtua aretua no akorwo nĩ mani mũrwaru tondũ mwaga kũmũtangĩkĩra na cukuru ĩno nĩguo tũkimanire mwana ũcio tarĩu ngĩthi handũ hena andũ
taru na guku no na kirathi kina ciana taite correct kamwe gathimura to tugethe mwaro ara nyuothe ndero ngwira atiri Kamau ni muthuri gutwo Peter Wairo wa Gico rucio mugacokera na o muthenya mukaragia uhoro wa TVET every day mukaiga kigo giake ya TVET tondu ona ngwa jitikira kabisa uhoro ucio ni wa ma boda boda ni woje na wa development uni mwalimu Giteru mwalimu taitura ciagiririe tuthiage kundu twathiaga maguru Njoroge ati ndungiuma kwanyu ikino uikuruke haria ngemwa maguru ugira kamutura ni thimo uwitia mutura waigana nduthie kurehie meri ona mere no manegu arauga kundu twathia maguru tutithiaga ndungiuma acio thie Subukia nduthie no ati ru mundu ucio mbere muno na kinduthi farake ko ati ekenyongo waganga agekiura mayutani roundabout ine ru mbere muno ni akinya mwana ki ucio na mwana ki ucio menye ndu getindage kaikaraga hau nduthi-ine nginya hende hari wa customer hagia gutinda hagia uka customer gutinda hau nduthi ici ni cieherio gikoyo-ini akondu kinyeti miaka 30 uti utwarithia nduthi wambe uthie TVET tutige kuga miaka nituge atiriri agoro ni ukwenda gutuika ni gutwarithia nduthi ukona ko miaka njoroge ni ramata miaka ni ramata nona mundu wa miaka 30 guthina iguru mundu ucio kwa mugima muno ciana ici ingi cia miaka 20 na nduthi ndamonire haha zimamani niguo ndireũria atiri tondu tungiga tuge miaka nitukuhinyiriria na keingi muno tondu kwi mwanake wi na nduthi yake na ni emenya na kothi athomeire ona nitukiga atiriri mwanake ucio erwo thirikari yuge atiriri mwanake wothe arikia form 4 ugo kwina 100% transition ya kuma primary guthie secondary no nginya mundu athie kothi ona no meke atiriri ndikani cireri mekaga ukadire yo mwaka omwe kana ire ya guthie university othe magaitirirwo TVET bas nona ugithie university wakorwo ni wekete kothi handu ha guthie NYS amwe magathie NYS arege magathie jeshi na gwa borithi tondu kuno mego trainwo mundu wa form 4 wathie discipline forces tutia gutukania ne tuge atiriri mundu ni arikia form 4 mundu arikia form 4 mwaka mugima ri twambe tumadire wa guthie university ri uthie TVET na no nginya iko compulsory yes ndugathie university utagereire TVET uthiaga university wi plumber yes uthiaga wi carpenter yes Israeli akiriguo gwekagwo ni waba guthie training ya youth anake na ile tu responsible na tukorona andu matara gukandikwo wira kana mundu tagakorwo ati ararikia university hindi ya graduation etere gukandikwo wira no yandike ona ninge hare ri twa graduate twaga mawira andu milioni 1 mwaka habe hagia na kadirie kanini nigetha cikahota kwehera kiria macha imagine your daughter arikitie form 4 agathia gekaga kothi kwa kamira athie university acoka agakora sinkie block eti ukagwa kwira dad I'll take care of that I'll fix it na kama fix agekira kihafroni na kamuna na it's very nice aka haya arafu le ntuko ginya na guthoreka tu industries to nini cottage taru boroti ugiuria mundu uria murata witu witagwo George wa Epic uri thiaga China akwire ati Canton Fair arera andu mathie mundu athia arore machine iria cingikatia sige ugiuka guthondeke micumari uyuka woe hau hanyu wajirie kanyamũ ga guthondeka yogurt ugiuka haria hanyu wajirie kamacini kana woe kawira ga guthondeka juice uco wira ũrandĩka andũ na ũrakuhe mbeca yes no ũrakuhe mbeca no ni nyona he maũndũ merĩ marehirwo gũkũ ma gũtũthiũrũra nduthi na njohi nona nduthi na njohi nyona ta ciokire gũtũrehera ruo andu nduthi nitumendete muno na twende magunike muno na horo ucio nduthi no aikorwo mundu wothe kinde giothe orona aratengeria nduthi-ini ri nduthi icio cingi hari ruona ni ukoraga handu mundu nduthi angirarihirie 500 no arihirie 100 tondu othe me hau igicoka igituma na ithuĩ tũgũtare twagutarire Njoroge ati handu twathia maguru ndungithie ndamakire muno nginya irima ria mundu mukuo kwenja ni anake ni mararemwo no atara irima ria uria rienjagwo chap chap urauga irima mundu ucio atakininaga itumbi nona itumbi ria gutherukio guo rimwe mune yarie ndanginina no atengerie haria ndigire hetagwo wa muguthuko akagutha chamu akethie teto mheshimiwa Geoffrey Wadeto ni yoka na no ngumuri horo wa TVET umwire ageithanirie handu hetagwo riri kangaita wamwire ageithanirie kangaita na muthingari ni kundu kumenya wega na muthenyo mwe ni uri tura interest ciaku Nyeri is my adopted county adopted ni uthiaga Sagana ndierigete meri no na we muthiangu Sagana meri no ithuĩ no tacokereria ndathie teto mwirorere bye
kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati